Aikari a matura matiganite makoretwo makirahira waki wa barabara iria irekirwo rami ni thirikari nene kuhitukira ministry ya waki wa barabara na miako. CS wa barabara James Macharia augete thirikari no iguthie na mbere na gukinyiria muingi tabarira ici na akongerera ati itena riri President Kenyatta akoretwo wathani-ini ni mahotete gwikira rami na gwaka barabara njeru makiria ma kilomita 10,000 na nitwakite kilomita itanyihire 10,500. Koguo kiraniro kia mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arikitie gukinya na gwikinya next year nitukurikia hau hangi atigarite. Akiaria ri mwena wa mathio ya kaunti-ini ya Murang'a aumagaritio ni mũmbunge Peter Kimari kuria mekuruguragia waki wa barabara ya Kagumo-ini moritie muingi riu uyukie kanya gaka na kwarahura wonjoria kuria barabara ici irakwo na igutwikaniria. Nitwauga no mwaka turore ako ni mbeca iria cirendekana ako ni contractor to make sure inyue andu wa Kagumo-ini bara ici anyu ni ciakwo na ciathira haraka muno nigetha akwo ni marigo ndirona guku maembe mariona guku mutiakona thina kumatwara kuria giathini niguo katiguo. Atongoria aria mauma hamwe na minister uyu ni maganite tabarira iria thirikari ya Jubilee ireka. Thirikari yo ni yanyu mumenyitirire nginya ndagika ya mwisho tondu githe mutiuga bara ni mukwenda ireke koguo mutigatige baru metha-ini ati mugethe mbogo engi githaka ino ni yanyu ni nyu mwarehire metha-ini. Turugamirire thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta nigetha tuone mawiko maria atwiriire ati no marathie na mbere. Nitwendete wira munene urutetwo ni thirikari ya Uhuru na muno CS witu wa mabarabara. Waki wa barabara ino ni utheurite ithithi cia aikari a matura maria itanyitwo gutwikaniria. Bara iria ithondeketwo bururi uyu itire cioneka na ithuĩ tugacokia ngatho ati hindira maundu macio marabangagwo turi mwe aria mabangirwo. Twirigiriire muno ati barabara ino yarika ikuhingura matura maya mothe ona imwana citu na andu aria angi mone kinya mawira mangiruta. Ngiribotera Inooro TV kuma mathio ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.